former Deputy Secretary General. Towards this worthy cause. We have our parish minister hearing and tuweza kuketi. Tuko na Kanini na Reverend Jacob retired. Let me write on the protocol ya establishment. Ya mchungaji Gladys. Twende wamesimama. Na tuko na Ũmaramari. Ngai umatongoragie. Ihinda rĩrĩ nĩ Wayo turare kure na Ikuru. Tugithiira street ni cia na Ikuru haria Kaptebwa. Turakora nyanake makiria ma 50 mehumbirite mena mahiga na nginyona amwe maraikaritio ni borithi maratuhura na mahiga nigetha tutigathie mucemanio uria turendaga guthie na mbere. Umuthe na kuona tuona kuria mucemanio wa Homabay ukigirio uria mucemanio wa Senator Sifuna ukigirio no nyanake ici na andu aria marauga ndeto ici ni ambunge athure nio maranirira makauga ati mucemanio nduguthie na mbere. Kai no thirikari wira wanyu ni uriku president ithe nduoire kirikaniro ukiuga ati ni ukugitira mioyo na indo cia a Kenya. Ndukanaheo mbeca ni muteti wothe kana wa mwena witu kana wa mwena uria wirwo thio gaikirie mundu ihiga tondu mundu ucio uraikirie ihiga rihota gukora mundu wanyu rihota gukora mundu uwi rihota gukora mundu wa itura rianyu no na riakora mundu otare wa itura rianyu rigukora mundu wa ruriri wanyu o mundu aragi uguo turaria ucio rakwira muikie mahigari mwire atiriri handu hatuikie mahigari reke tureke maria kwario muthi na ithuĩ rũciũ ri turoke kana tiguo wega uguo na kwanja aria mari thirikari-inĩ ri handu ha gutuma mikorari tondu tukirihaga igoti ri ithe ti magitume thigari cigayuka na uniform ikanjira umuthi ndwagirwo gwikara mucemanio weinuka no uhoro wa gutuma goons ucio ni undu very very sad and very very wrong.